Thirikari iri ihenyaini ria gukinyaniria waki wa nyumba cia thogora wa thĩ guothe bũrũri-inĩ, makiria ma nyumba 38,000 igithii na mbere na gwakwo kaunti-inĩ itiganĩte. Kũringana na minista wa migunda na waki wa nyumba Alice Wahome, imwe cia nyumba ici nĩ igakorwo ciambĩrĩirie gũikarwo kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte. Wahome akiuga thirikari ndĩrahurũka gũtigĩrĩra Akenya nĩ maikara nyumba irĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire. We expect to finish this project a total number of housing units 1,050 by 2025. If King's developers give us the houses area, the better. Akĩaria taũni-inĩ ya Ruiru hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyumba 1,050 iria irakwo nĩ kambuni kĩũmbe ya King's Developers, minista ũyũ augĩte thirikari iratanya gũkinyanĩria waki wa nyumba 200,000 o mwaka, o gĩcigo kĩa ũmbunge gĩgĩtanywo gwakwo nyumba 200,000. We would want to build at least 200,000 houses per year. That is the kind of demand that we have at the moment. The mortgages going on and the construction of, combined community units like this is about, the mortgage levels are about 30,000. And therefore, with the 200,000 is a demand that we feel we must meet. Nĩ tabarĩra hinyĩrĩirie irĩ na ũguni mũnene harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, amu nĩ tabarĩra ithiĩte na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ makirima a Kenya. We intend to spur development, income generating activities. Even the market area will be full of people buying. Minister ũyũ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ cia mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga thirikari ndĩkũmahingĩra maitho kuona mĩgũnda ĩyo nĩyo thirikari ĩrorete igũrũ harĩ gũkinyanĩra kwa ajenda ya waki wa nyũmba cia raithi. The people who have grabbed public land, government land, you can see what use. This is one of those lands belong to the government. We are not going to leave one single person to benefit when we can benefit 5,000 to 8,000 people here. Augĩte thirikari nene na cia matũra nĩ irarutithania wĩra harĩ kũhĩtana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhama mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ kũhonokia mĩgũnda ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.